Y tengo no sé cómo ir, pero aquí hijo ya le voy a decir este mundo más el barrio yo que ya corre un mundo en el número go to higurira testimony mande hua ine wa muthi jite go varo thua thayo mitabini aku ya kigo chefe mu no mushi wa thayo kenya na jawa furu gito mukira wega akiru kure jawa furu ni atomukira kwetu kire kigo chefe radio app iyo gigira kure kwa play store app store google store gira kuri kona kigo chefe radio app ni gyo gidi kure kwa website www.kigochefe.co.ke ni ogo tuona ogishoka ri wego kunyairo vi utudhikiririe wega kwetukira 98.6 ni wega makiria githikuria nyaikuru ni 105.0 githikure meru na kuwotha ndina gweta ni na ishigirira cia ku githikure meru ni 106.3 ya utona ginya kuria icio lo ya gutwara ginya kuwe madera ugishoko thi kuria mwena wa nyiri 90.6 ni gukuiga ginya kuria e buthara kanithi ndi gwandira kinya ku mwikali wa Muranga ona kuria kirinyaga odo makuma kero mari mega ni gitui live ni odo wosho gute kuhota kuto nyitari tui live kuria Facebook kwa tukira page ya Kigosho FM Kenya mjia kwa ni ifanodhi wadhayo page odumbo na kuria Instagram the Instagram. All right, now let's go to the live on a cool very soon. Okay, the cool YouTube where the Faro di Wadayo on a cool to a live, the Odoado diaspora. The way the Faro di Wadayo, Mefika Sasa. Mugendi Wako, Oredina Kehuaino, Mudinja Beguheka, brief history. Kamwegi. Near the near Muenewe, the Korean de la Lua. Ludali went to the Mugen Uriadina Kelly. Dakiri Maguru. Near eh? The four the furo. Aya magwari urane mwas o makiriho ndo ali gwandiriri gwakinya thae mweri nuri mugira kuria ground ni sia kuhiriria thae mwe donald mira message atwe ndo higurire ngithia ha murango ini akinyire tene riu ri kai ngai ni wa magegani ai ni enda akimako gu ndari guo ndukaneta ngi ngai akora ngo bangithe maundu dina muri okatia tondu ndi ndo imagine kuma ground floor woka ginya fond the floor. Oh my goodness. Hey. Anyway, ngai bitu na mugai. Ano wa tugaire kiria gitohire o mundu o mundu. Etago Moses Odhiambo, karibu sana gonko gwa kigosho. Wabe boigwe kana wewe ole tu Odhiambo kai. Karibu sana kwelele wa ikarabadi yako. Thank you. Yes. Okay, na nile hanidi. Njue lauti ya kuona tuti gigiala. Ah, pano. Eni. Yes. Eidia mudhikiriri ya wake gosho. Mudhikiriri ya wake gosho wane dako gaithia. O newe weta wa Moses Odhiambo, kana Odhiambo Mugikuyu, kana idha wa Hana, kana idha wa Kuria, kana idha wa Hope. Yes. Ndikiri wa mutumio mwe. Eee. Na watavitha wa Jiko. Wow. Yes. Odhiambo timugeni goku. Asha Odhiambo timugeni. Nwe mwenye tanagira nake every Friday roshine na prison worship ya Kigosho FM. Tukitha adhi ya gai na kukosha gai. Yes. Very good. Tareketo benye Odhiambo wa bere ya shiari iru wako. Nagushiru kwa norokuro na abia kumoni ni ne waku. Yes. Ado igio mwodhi unimara kuwano na we taxi driver. Makali kwante dira, how do you go about it wa kinjire hau wati ya wa mudu wa kuro na kona tawina wadhe. No wewe teketia duri. Tareketo bere liyo ni ne waku to do gushira ni hakiri no horo munene. Yes. Onyini ne wako wa nye da shiari iru wa Vitari ini wa Kenyatta National Hospital. Na kone kuo dashi ya hilo ni moshi ya liwa kwa. Naru wadu itamanya gajwe kaa neke mako akege hile na keo. Age kegea mwana otari maguro. Ugoge shiri ya jirele onire jega. Age kire noko udiga. Udele ya kedigire vitari. Nguwa dake hilo ni zirikari. Dileo kana kanini ga kege. Gitwara o children's home. Ili mwenora wanda gureti. Yes. Ango tigambi yako? Leu hau to die menya. Todo no mozio diwe. Kore ya tora ga. Todo ni moshi yari ona itare dona na maitho mako. Ona kana kuigua horo wake. Yes. Ango tigire adhugudha waku wana dole maguru. Yes. Ake menya niyo kumugia. Okay. Kuma hauri Odhiambo agi kirorio naku after children's home. Kuma hauri Odhiambo nigo dawe shokire gitoro children's home.
na ngĩkũra na ciana iria ciakĩrĩ Children's Home na kũu nĩkuo ndagĩkũrĩire na ngĩambĩrĩria nginya thukuru ngĩingĩra class baby class nursery ũrĩa mwana agĩthiaga na ngĩkinya nginya class one ngĩthiĩ two three no harĩa ndakinyire kĩrathi gĩa gatano rĩ gĩthomo gĩkĩrema nĩ tondũ ngoragwo wa kahĩti wa kairĩtu ĩĩ tondũ wa kahĩ mwana wa kahĩ areragwo ta kahĩ na mwana wa kairĩtu gakererwo ta wa kairĩtu rĩu niĩ nĩ ndakĩrĩ ngwĩciria mwanake wakĩrĩ mũrĩmi na rĩu nĩ hagĩkinyire handũ tũkĩremanwo na mwarimũ ũrĩa wagĩthomithagia hau nĩ hakĩgĩire gathĩna nĩ tondũ mwarimũ nĩagĩkinyire handũ agĩkĩhũra ũrĩa gũtakĩagĩrĩire na nĩ tondũ kĩrĩ mwana ũrĩ na makararĩ ngĩkĩrũgama igũrũ rwa deski na ngĩkĩanũra mwarimũ ĩĩ mwarimũ nĩ ndamwanũrire na ngiuga gĩthomo ti ithuarĩ ũgĩikia moko ngĩikia moko yes rĩu after gũikia moko rĩ nĩguo ndacokire ngĩkĩheo punishment ĩĩ tondũ nĩ ndakĩhũra mwarimũ na nĩ ndauga ndikwenda thukuru ngĩkĩheo punishment nĩ management ya Children's Center ngĩkĩheo punishment ya gũtũgũta nyeki nĩkuo ndatũgũtaga nyeki njikarĩire wheelchair ngĩtũgũta nyeki ihinda rĩa wiki ĩmwe ndatũgũta ya ihinda rĩa wiki ĩmwe mũthũngũ ngwĩciria nĩ akĩonire mwanake ũyũ ndaragĩteceka ũrĩa arenda kana ndahota gũgũteca ũrĩa ngĩenda ũrĩa ngĩenda tondũ nĩ arona ta ndĩra enjoy ona ngĩtũgũtaga nyeki ndĩ igũrũ rwa wheelchair nĩguo ndacokire mũthũngũ agĩkiuga njenjerio punishment akiuga andũ arwo raundiri ndatwarwo raundiri niĩ na ngĩgĩtĩkĩra tondũ ndeciririe hihi ndathiĩ gũkĩheo nguo cia kawaida no rĩrĩa ndakinyire kũrĩa ngĩkora mũthũngũ agũtigĩte auga heo gĩko gĩa ciana hũre rĩu thĩna ũngĩ ũkĩambĩrĩria ngiuga niĩ ndikũhũra gĩko gĩa ciana yes ndauma hau ndauga ndikũhũra gĩko gĩa ciana nĩguo twacemanirie na mũthũngũ ũcio hau mũrango-inĩ wa raundiri akĩrwo nĩ staff arĩa twarĩ nao kũu atĩ nĩ ndarega kũhũra nguo mũthũngũ akĩnjikania anjikania rĩ hena guoko hena banga ndaigĩte ndahithĩte na haha ũguo gakari-inĩ hunji-inĩ no nĩ ũndũ wa kũnjikania ngĩgwa rĩ ngĩcomoraga banga ngĩmũtema guoko rĩu ndamũtema guoko nĩguo security yagĩtirwo ya Children's Center na tũkĩrũa nao mũno mbara ĩtarĩ hũthũ aiya mbara nĩ ũkũrũa biũ ĩĩ ona ndĩrĩ o mũnini ũguo twarũire mbara ĩtarĩ hũthũ na nĩho ndacokire ngĩgĩtĩrwo thigari thigari nĩguo ciacokire igĩkĩnyita rĩu ngũrorio nakũ ndanyitwo nĩguo ndacokire ngĩtwarwo Dagoretti Police Post ũrĩa ndĩkarire ihinda rĩa wiki ĩmwe ngĩcoka ngiuma kũu ngĩtwarwo Kabete Police Station kũrĩa ndaikarire nyingĩ ihinda rĩa wiki ĩmwe ngĩcoka ngĩrutwo Kabete Police Station ngĩtwarwo igoti-inĩ wagĩthiĩ nĩ ũgũcoka ũhoro kana kesi nĩ yagĩthire na ĩgĩthikĩrĩrio na kĩna gũkĩonekana ndĩna mahĩtia na rĩu kesi ĩrĩa manyandĩkĩire ndandĩkĩirwo threatening to kill na kũringana na watho wa igoti-inĩ threatening to kill nĩ njũru kũrĩ murder tondũ murder nĩ ĩkĩgarũragwo ĩgatuĩka manslaughter kana self defense no rĩu ĩno gwagĩtuĩkire niĩ ndĩ mũndũ mũru thĩinĩ wa community na society koguo njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ mũndũ ũtaraikarania na andũ yes o hau ũguo rĩu nĩho kesi yakĩambire gũthikĩrĩrio na gũgĩtuĩka ndĩna mahĩtia o hau nĩho ndagĩtwarirwo thĩinĩ ĩĩ nyine njikarĩte njera mĩaka ĩtatũ na mĩeri mũgwanja ũtarĩ magũrũ ai mehia rĩ wĩgwĩka mehia watho ndũratambũra kana ndũrĩ magũrũ yes ĩtũ nĩ ũrakĩhota kũrũa ũtarĩ magũrũ ĩĩ
ona jaji nyadora gogo akajuria akajuria we no hurite andu ayo the ngejehova ugutiri italeko yes andu acio the one huriga hidi we na ejia meka igana hidi urarwa edo uneginyetie jita todo kula children's home to seragirwo uto kugira zukuru ore katuga de jinya 16 hawo hey aya wa miaka tatu ni wake guthaku riu ukurute maira maria fuguari angi marutaga ee kore ari okay dia kerutaga wira we ati kiria no no kuri makothi jera ni kuri makothi uguo na lu nda kerutire wira wa iratu no gikire kia miaka yaku itatu na lu gikire kia miaka itatu na mirimo gwanja angikiuma no jaji ni atigete atiga watho akauga mwanake yo angikauma tondu ni akauma ena kothi akiuga ngahingurirwo wira na ngakomborerwo nyumba mieri itatu mieri itandatu ni management ya children's center arĩa mathitangĩte merĩtwo ingĩkauma makandĩhĩra nyumba mieri itandatu na makahingũrĩra tũci cia wĩra yes ũguo woima na ũguo gwathire rĩu ndauma na ũguo gwagĩthire yes ĩndĩ mĩaka no ĩrathiĩ ĩndĩ mĩaka no ĩrathiĩ ũgũka kũhikanĩria kũ kana waruta kawĩra kau ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũtuĩke atĩ rĩu nĩ ũraigua nginya no ũgĩe na bamĩrĩ wĩra ona ndiaũrutire tondũ rĩu wĩra nĩ ndagĩkomborerwo nyũmba mĩeri ĩtandatũ na ngĩgĩcoka ngĩgũrĩrwo tũci cia wĩra no andũ aya matinahe nginya kĩndũ ingĩamba gũkĩrĩanga ĩĩ nĩgetha mũiria wĩra ũnyitĩte rĩu nĩ ndaririkana hĩndĩ ndaraire thikũ igĩrĩ itarĩte na ngĩkorwo ndĩ mũhũtu mũno na ngĩkorwo ngĩgiĩka mũno na harĩa ndatũmagĩra iratũ nĩ harĩ na gatuka rĩu he mũtumia wokire e customer wa mbere na agĩũka na siripa siripa nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo yarĩhagio ciringi ithano gwĩkĩra kĩraka mũtumia ũyũ agĩũka na siripa akĩnjũria nĩ iratũ ũratuma kĩraka ũkũndĩhia kĩngĩmũra ciringi ithano na hĩndĩ ĩyo ndĩna ng'aragu ya thikũ igĩrĩ na nĩ ũkwĩ mũndũ rũme gũkorwo ena ng'aragu hasira ikoragwo cirĩ igũrũ rĩu mũtumia ũyũ ndakĩmũra nĩ ciringi ithano we anjĩrire na ciringi ithatũ rĩu ngĩigua ũhoro ũcio wandakaria mũno mũtumia wena nĩ ndakĩmũhũrire ngai ĩĩ rĩu ningĩ nĩ ndambia mbara rĩu tondũ nĩ akuoya ciringi ithatũ tondũ rĩu nĩ akiuge na ciringi ithatũ na ng'aragu ĩkĩrĩ igũrũ ya thikũ igĩrĩ rĩu niĩ ngĩigua kĩrakara nĩ gĩoka ĩĩ nĩ ndamũhũrire marũhĩ maigana ũna na agĩkiuga nĩ athiĩ gwĩtaga borithi ĩmenya rĩu niĩ ndirĩ gũkũ ngĩhinga nyũmba yakwa niĩ ngĩthiĩ rĩu kũrĩa ndathire Westland kũrĩa ndacemanirie na mwanake wĩho twarereirwo nake children's center no agĩkorwo nake nĩ aumĩte mbere agĩthiĩ gũtuĩka street boy rĩu kũu nĩkuo ndathire kwambĩrĩria mũtũrĩre wa street boy kũu nokuo ndathire ngĩambĩrĩria ũhoro wa ndawa ngĩambĩrĩria kũgucia bangi ngĩambĩrĩria kwendia bangi ngĩambĩrĩria maũndũ matarĩ mega yes aya nĩ thaa ĩmwe na thati tu tũkwamba gũikĩria ĩyo mbara nĩ yaneneha we nĩ tũgũcoke twĩna Moses Odhiambo nĩ ũmwe wa aini mahetekete gĩtĩo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ oĩ watho ti kwĩremwo nĩ ndereba wa taxi ndereba mũgi mũno igwe rĩrĩ magũrũ ngari nayo bara ona no ũkorwo twoima haha no wapue gwakia athiĩ na mbere na wĩra wake gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa ekaga tengia gũkorwo ndarĩ magũrũ nĩ acokete agakĩhikania na akagĩa na ciana nĩ tũgũkĩmenya atĩ rĩrĩ mũtumia wake rĩ atuĩkire atĩa convinced atĩ rĩu akĩyumĩrio ta wanaume arĩa angĩ na akĩmwĩra niĩ kũringana na ũrĩa ahana ndĩrona nĩ ngũkũhota maciana mangĩ maingĩ ikarwo hau mĩtambo-inĩ ya Kĩgooco tu live kũrĩa ya Facebook atukira Kĩgooco FM Kenya page odimo na kuria mwenda wa YouTube atukira Farodhi wa Thayo channel igena kuwa todo ni kuwa tukiri live nigetha wirorere na ucie link hiyo kana video karibu Precious Gardens
Sumalindi ukireherwa ni Maryland Realtors Limited ukirorerwa ikilomita 30 kuma tauni ya Dakacha hakuwe na Salagate Bypass iliyeliki tegishuji kia 80% huko ni kuo kashubile kamu igidia wena kioneki ukawu igidia na Maryland wigiri kanabe ifashire deino wapu nito kirorerwa italione kengiteno Precious Gardens Malindi turakwenderia eka na shiringi giriganare mwokiri akash na giriganare mirogo ilio kagula na installments urute deposit ya 50% na ishu igiulie kwa hidari ya mieli tatu nige mwige kudi kabunika na modu yube leuna ugule eka idano wa mwe cash na shiringi giri magana manama mirogo etano kanda na installments na shiringi giri magana matano ma mirogo etano uhoruma kiria tushiri na mountain mall stage ya Roosters third floor room number D that one igorua naiva supermarket nige na utuhuli redimo 0712-88-2222 kana 0704-88-2222 Maryland Realtors Limited affordable with us Naikuru, Maunarok, Joro, Moro, Naishi Rashiakuo, Urato Mukira Wega, Kwaitukira 105.0, Uyo Nimushiku, Uyo Nimushiwa Dayu. Moses Odhiambo, wethu na kigogo studio,
nyimbo cie ki hama nyimbo ndathime muno rithe imwe na ndagika mirongo ithatu na kenda mitambo-ini yaku ya Kigoco FM na gukuririkania ni wega wiikare o gigicaranagia na ciringi ciaku magana matano tugithiaga na mbere na testimony Monday ni gukuririkire kihuthu ndakuria gatagatĩ ka indo ici igĩrĩ nĩ kĩĩ gĩikaraga maĩ-inĩ gatagatĩ ka indo ici igĩrĩ nĩ kĩĩ gĩikaraga maĩ-inĩ na ndakuria A kĩgogo B thamaki A kĩgogo B thamaki macokio ũtũme kũrĩ 4096440964 gatagatĩ ka indo ici nĩ kĩĩ gĩikaraga maĩ-inĩ A kĩgogo B thamaki macokio ũtũmũre kana ũtũme kũrĩ 4096440964 nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega gĩtũme anja icio ni nani ngoro ngigutuga tucokereria na Moses Odhiambo ndu Moses yes na tumuthikiri tu live kule Facebook na kule ya mwena wa Kigoco FM Kenya page wa mwena kule ya YouTube kwa tukira follow the other channel no wa giuka ningi uhoro ini ucio ni warikia wira kana no waki tumahari ha warikia kuhura mutumia good warikia kuhura mutumia ndu na tumatari ndina tumatari ciringi ithatu ndungioya ndarega ciringi ithatu bara wabiriria bara dabereria rĩu mutumia agĩkiuga athiĩ gwĩta borithi ikĩmenya gũkũ no njũrire nĩguo ndathire Westland ngĩkora mwanake twakoragwo nake kũrĩa Children Center no we nĩ ekĩte atĩ nĩ aumĩte mbere akora kuo agathiĩ gũtuka street boy kũu rĩu ndathiĩ nĩguo twakĩnyitanire nake ikĩambĩrĩria o street boy kũu ihinda rĩa mĩaka ĩnana ngĩkĩanjia kũgucia ngamu ngĩkĩanjia kũgucia vangi ngĩkĩanjia kũhũthĩra ndawa yes wathiĩ nakĩ twambĩrĩria hau ndathiĩ ona hurichia ndaumire kuma handũ hetagwo mũthama ndagurĩti ngĩtindĩka hurichia yakwa nginya Westlands ndwagĩkoragwo na thĩna wa gũcenjia location apana na mũtũrĩre kũu anga ngĩona tarĩ guo mwega gũkĩra gũkũ wathiĩ ũkĩrara thikũ igĩrĩ ũtarĩ ũraria tondũ rĩu kũrĩa nĩ ndambĩrĩirie maica ma street boy na ngĩambĩrĩria maũndũ ma kwendia ndawa wagi na andũ na rĩu harĩa nĩ ndonaga ndirakĩaga kĩndũ na ndirararĩra na ngĩakinyire handũ ona njage mbecarĩ ũhĩndĩ rĩngĩ no gokaga ũgeta street boys ũkamagũrĩra irio rĩu kũrĩa ndiakĩhũtaga no rĩrĩa ndendereire na wĩra ũcio ũtakĩrĩ mwega rĩ nĩho ndambĩrĩirie kũgĩa mbeca na ngĩona nĩ ndĩrathũkũma ngĩona reke thiĩ ngombore kanyũmba rĩngĩ ngĩthiĩ na ngĩkombora nyũmba na ngĩambĩrĩria kũgũra kĩndũ kĩmwe gwa kĩmwe na hau rĩu noho ũhoro wa Ngai ndiambia kũwenda rĩu ũhoro wa Ngai nĩ ndawambĩrĩirie o kuma o tene tondũ ona nĩ ndathakaga keyboard ona ndĩrĩ o kũrĩ wa Children's Home ndambĩtie gũthaka keyboard ndĩkĩhũni kĩnini yes na ndambĩrĩria kũgũra kĩndũ gwa kĩmwe gwa kĩmwe rĩ rĩu o hau ũguo noho mapasta makĩmenyire mapasta ma areas ma area icio cia ndagũretiri arimwe nĩ mathire makĩdiscover kĩheo gĩakwa na angĩ makanjĩtĩkĩria thiĩ ngathaga ngamathakagĩra keyboard no gũtirĩ ũramenya wĩra ũrĩa ndutaga no kamũndũ makĩonaga haha tondũ rĩu nĩ ndambĩrĩirie kũinũkaga ndathiaga ngendia vangi ũtukũ mũthenya rũcinĩ ngacoka mũciĩ koguo nĩ ũkuona mũthenya nĩ ndonekanaga area cia mũciĩ koguo andũ no makĩriga matiakĩmenyaga mũthuri ũyũ nĩ atĩa agĩkaga kana mwanake ũyũ nĩ atĩa agĩkaga tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩhikanĩtie rĩu o hau ũguo nĩ harĩ na neighbor pastor makĩgĩire na crusade mwena ũrĩa wa Ndeiya kũndũ gwĩtagwo Buroti kũrĩa twagĩthiĩ crusade noho twagĩthire crusade ĩgĩkĩagĩrĩra mũno na hau noho ndonire kamũkũrinu yes kamũkũrinu rĩ kamũkũrinu gagĩkenio nĩ niĩ ona itarĩ ndĩramenya aya yes gagĩkenio nĩ niĩ ona itarĩ ndĩramenya no rĩu ũrĩa karoka ngo ũguo twakĩrĩkia kũina na kĩ ũrĩa karoka ngo ũguo ngamenya haiya maũndũ nĩ magĩrire haha na ndiramenya yes rĩu
na we o karibu ogetua ni eh yeah ukumwira athia riu tondu nda kiona raini ni ambiriria guka ri eh ani tuwe kiara ini eni na ogetia na ni egetia raini eh yes riu oku ugo no ko ndakigirire mundu eh na mutumia akoni akinyendire mhm oria hana mhm ole kuacha hedi yodi akire mucungi muno my brother no akiona mudu unyuaga bangi mudu wendagia nda muikarirwe ndikaraga nyora akiona mudu hano uguo ona gutukaga no akihumbite kariri kanini ni undu ndikimurutagira igongona ria gukihura keyboard kanini yes no ugediga nani hedi yo na thaici ri eh hedi yodi geciriri ati ningendirwo ni mudu da mushi niyo komwira la story kuri urakiri dawa na nyua leo lule ya hage kinyire hita ya komuhikia ri ithio na tyohiki tuwekire iyo itawo kam we stay na to kiambiriria mushi na ngai akirathima mushi ucio ri uro haure no ho ndathire gikimwira ga story ciakwa gikimwira ga story ciakwa na ri ku ambia na ireku barai go no komo ikaria theka kimwira atiriri to thru na kimu tukono wage kinya da mura da thie wira ka ndu ya kari wira uri ku yuthia ya mushoge mumburira kimura ehi nie dio ni rekanya othoma na ru nie di ta mundu wina watheri irora donire mwega ri no akwedia nyamu ici to ndu dikire muthomo na thie kuhoya hoya iya te duke bega thi ngahoya hoya gi ugo ni ndarekete thi yes ogemwira ri wira no akwedia ni ogemwira wira no akwedia vagi no ugo to no ugo gukiendelea kuruta no urahura keyboard no ndirahura keyboard e keyboard da thi aga ngahura ngaheo 500 ngathi ukongerera vagi ciga nona vagi ojo na sia ri data ri token ito do vagi no sia kiheaga mbeca yes ogikena ri shine ri uri akwedia fangi ginya ri riu ogitungatagira ngai hakinira handu ngitwa itwa tondu 2010 ni torathimirwo na mwana the first born tabo hana mukami na torathimirwo na torathimwo na mwana ucio ri mutumia wako ni agiaga ihorurire ndamuhira ni ndathiwira tondu na ringi ni twathiaga tukanyitwo ni thigari tumia kwa kari gwe kundu tatia guguthia tia riu hakinyire handu tumia wakonia hoyagira muno akahoera muno nginya handu hagikinya ngeigwa ndikwenda wira uyu kiwigana mahoya make makiruta wira mahoya make makiruta wira ugitigana na bangi nginya kugucia ngitiga na ngitua itua riu hau no honda kuretwo ndamanya atiriri koguo mundu no athie kanithaini handu agathaka ka keyboard akaheagwo kindu riu ngigitua ucio niguo wira na ngiuga westland ndigacoka yes yes mutumio iuri da gwitiire hihi ni kwaga maguru kana ndondire to gutuika murigo mutumio wakwa ri nginya umuthi uyu nianyedete muno na donaga wathe wakwa actually ona ringi ni nyingiraga nyumba ngakora nake ni hinde umira wira akajira baby tanegereria tumai haria na ngathi ngamunegereria tumai tarume ari angi ala I ngamunegereria tumai na kanywa tondu wendaro na wathe wakwa na ni nyendete uguo muno undu nyingire varuthi ungikara na mundu partner wakwa kuonagia ti wi muremavu kiri undu ngikira ri mau maundu no wina mo ti mega riu niä mutumia wakwa nä andumaga kanjira nengereria tumai njikira nona tondu ndarona wathe wakwa na nä guo nä ndirä na wathe må ndå wa ngai ahana ehe niä nä njä kaga maå ndå ona andå mena magå matangä hota gwä ka tarä u nä ndona nä å rathua barå thi wa ta ici tå ngä rwo tå ikå rå ke kuma fourth floor ä no nginya kå rä a thiri gugu tiga muno ungihana Kipchoge na we ukire na mo kai ni ndo ngona haja dali ku atiriri guri ga guri ona ni gutigira gukuhurira gukurio kwa batatia kai mayo koma kai no let me ask ke guri atiriri
ni kuri ndu ingimu no mana huthie ndu ni ndu wa wathi mutumia waku no tugire ru ni role model ya tumia ari angi uria mundu ngeikara your mom ni agire fata waku unlike mutumia waku so me I would even say mutumia waku ni ta your mom yes as well actually the mutaka mom yes cannot be ne ganya hire keheo gya bata kiu ni keheo kya goro kya goro ini todo na ginya nyete kirire ku kugira ciana na no ni agiaregire ni agiaregire no ni nyete kirire ginya kugira ciana na ici de muthuri we na ciana ithatu first born ina miaka 10 second born ni mwanake ena miaka 5 na third born ni hidi na mwaka na mieri iri ucio ti ngai ucio no ngai ira torenda ndakwira yes rito thia bu aruga ku rito thia buri gutuikaga he mundu wanjiriri ati guciria makirorire githura kiu makiona kihaya kura kwa ODM riu nikio njitagwo uthia bu wewe ro no na gogo niere niyo na tiona gondu hano guo ndionaga hana mumero na hani no le toni bokio undu wa ngai no ngikwi woka kumenyera kuria children's home lu ngikwi da menyera ku tondu no kio kirake ario ku na nikio da kora gikiario ugo umuthi undu ima mwanyu kana moyo kana ni dire mudu joe wa musi kana brother fafa utio na ujoi ugo adu ari ngiuga ni my brothers kana my sisters ni adu a mutumia na adora tukirana nirio nao mamu ayu ahereru mwana kuri kinya ta gicoka akiona ndari maguru akimutika ku akimutika ku odoge uheaga hinya wa guthie na mbere mami wa mutumia ni anyedete muno kwa mutumia kwa my wife ni anyedete muno na ngaheo gitio kinene ma na ni joka gidi akai gatho nyodo akoni connect na family yo. Yes. Pastor Faith na kemu na ndiroko. Pastor Faith na kene duka tayagai. Lone da tigawira vagi na kiri. Ni da kihonokire. Na riu na ngikirumio honokio. Pastor Faith to tuganire nake kanitho mwe witagwo Full Gospel wa hari adagureti. Wa muhuja witagwo Pastor Gujiri. Kune kutomene nile nake kuna worship experience. Na Pastor Faith akiganie kuni support na ne maduka teo ya ngai ni eduteire wira haha nginyete no juganya hozire to ne ngai todo nyuma ni adutete kuraya na Pastor Samuel Bogwa todo na production iria jekaga na adu ario za jekire production ni the product ya Pastor Samuel Bogwa ni we husband to Pastor Faith na kuno kujikagira ginya production yes o ini waku na guri ndetu ndikuda tugicokereria koro gitwira ciigie wini waku ri ne ni guko ke emphasize ona makiria nigetha tukimenyo na guko woka atwika atiri wewe na ngari ri na ngari no ni ukuruta na wira ri nigetha waririe ndu ri angi mena ciana ina wathe itundu he mundu tu iria hingiritwo bedroom nginya ndakonekane ni andu angi you know aheagwo irio hingiritwo nitukwenda kumenya wambĩrĩria kũina rĩ na mũno makĩria rwĩmbo ta rũrũ ndakwenda thaka rwĩmbo nĩ rwĩmbo rwĩna kĩeha mũno rwĩna maithori maingĩ mũno rũrũ naruo uga atĩa rũrũ nĩ kũrora mawĩko ma ngai tondũ ũngĩkorwo he ũndũ ndonaga itageka nĩ kũgĩa mũtumia na ngĩkũrarie na ciana rĩu rĩrĩa ndagĩire mũtumia na ngĩona nĩ ndagĩa nginya mwana wa mbere nĩkĩo ndaugire ngai ndingiuga ndũnũmbũyagia todo nema ni onoboeti yes wow tu ina Moses Odhiambo goku gwa kigosho tu live kule Facebook na YouTube the fan of the band that kigosho FM Kenya bye ah that ikwere muo ure give na mudu hau ena maguru meli ena moko meli na ndumwendaga ndumwendete na uga ni kuhingicanirio irathimo utumia to yewetekirire Odhiambo hidio no igwa ginya ne nyuaga bangi no mutumio cia mwana akiuga wao gike nikio kiheo kia ngoro yako rere onere ithaga ria ngoro yagwa uyu ni wa ungenetie nake muciari aciana ithatũ
Atedo no boyagia, but on Moses Odiembo, a Canadian Japanese game on a Yokoki going by Shasha. Either you with the area de Geka Oina, the Tekinia Beguesia, Rehema Landing Limited, your home of value. Wonder working your quarry, Hema Landing Limited, the way at a Makano Wakina, the Todo Wabere. Ado aya waigwa meto Rehema Landing Limited aya mago fashirine na jirane na muno makirie todu mara kwedilie mugunda wikuri ya Malindi thini wa project ile tu Rehema Gardens Phase 1 na ena title deed no kurulira hau na gurikani ati guku Malindi re ni Malindi havaruthi na haho nyite wega ni Malindi kilomita 30 kuma Malindi Town, kilomita tanda kuma Malindi Town, denari uhoro wa Malindi Town, town ya Malindi we wanadi kule Malindi, denari uhoro wa Malindi Town, farafara ini ya Malindi Lamu Road, actually hutetia farafara, nalijo kukira kule Facebook ni kwento fisha, tu hutetia farafara, mkudon hutetia farafara, nikikudu kuku ni kuega muno kuliwewe dagu wakameshi ya holiday, ni neke varondi todo wanene, Mshia hori nireda mugu do hute tiafala. Kuduku kuno wake mekawa. Kuduku kuno wake shukuru. Onano wake golf course. Na nijona no ulime. Tudunua iwa wabere horoyo mugu do hute tiafarafara. Na mugu do wode hute tiafarafara. Ni mugu do prime. Na leu niye kiri yako kwera weke. Niwe heke oriu na ihenya muno makiria. Todule u mugu do dole na goro. Rede liu girimaga na meri maa 50. Na leuwa ne kilomita tate kumama lindi. Girimaga na meri maa mirongo etano. Eko guwai, urute deposits ya nuvu, urute giriga na lea todifaya. Ishi giri heko ihida rea merita to, na uhorosho na uhotekeke. Kendo kia bere olidikaneo ni Mugunda Prime. Well, kore tuunga ishali ya Mugunda. Weheka heke. Na nuwe gange kuhiriati
ne kangima girimaga na meri mamero kweta. Ritendo thici ngirithe kwihinda ria meri tatu ningi no kimacerere ona kana witane na thimu tariu reke nguhe na bathi murio ngimete nayo na nigetha ukorwo gitaririo makiria urio ngikorwo gitwarwo kone ona maundu maingi megi imugundo mari ungienda gukira referral kuma kuria wafishi na bayo ni hudhu muno makiri ni 0705 00005 0705 00005. Mariharia Westlands nyumba itagwa New Rehema House farafaraini ya Raptor Road gorofa kana ground floor gidiku ground floor gushini kwa makura kuu na bane 0705 00005 0705 00005. Rehema Landing Limited, your home of value. Ushafika wanda woka goko na wakinya dali horo wa kilomita date kuma Malindi Town farafara uhutiti farafara yo ya Malindi Lamu Road giri magana mere ma 50 eka lutanudu ishi gyore kwa hida ria meli oya higeta to shia dete wega thaigirisha kwa ine tobe turuge idhane togo shokiria tudia na bere na testimony mande tuwe na Moses Odhiambo na roiga wanda tikuere muono koro dali maguru ne alutaga viashara ya taxi na ne atuwa nitha gia gari ure yuri ya tene kutuira wana shokiria vatakati kama odo magima jimari ya kukono wakidia na bere na kututari diyo haa. Farafraini ya Kabarak wahidu kakira teruwe na ujeru
Stage 8 go ya Forest Bus Stage Canon Dune Street Kohoro Kineto Redimo 0757-698-334 Kana 0725-277-943 Negeno Totomere email Kukerera Oaks Nakuru Campus at gmail.com Why did you not come here? Susan Egogi. Susan Colette. I know you very well. I know you. Oh, na mudu itu muda tanya kembali kuliah maju. Then naga gini ga, kalau kita tulis biru, toh dunia sih kita mesti tu korwa. Otherwise siaga ni, kalau nak kau na, no gini gire. Lagu gini, gua tu mera kemudian kimo, ya kimo tu. Mati kita tujuh kita show kerja na, mudu itu Odiambo, mutu gateli session na PCMF Gilgil Parish, mutu gateli session na PCMF Gilgil Parish. Nemaramu menyidia igimaliyalei mwana na motaro mao kristiano kuma mwari keda ginya mwari mirongo ili na idato noveba kana mwari wa ikumine mwa uroka wakakurungu kulia kana makakurungu kulia St. Peter's Elite Primary School Gilgil fomushia kuyade kithia shewa afshine ya parish kumulia Girigiri Town Church na nigi kwa mwaruma kili na umete kwetu kira 0711-602-541 kana 0725-80-222 na nige 0725-824-835 mutu gatheri session na PCMF Gilgil Parish ni marako manyithia igi mariyalia imuana na motaro mao kristiano kuma mweli keda kinyamwali mirogoire na idhato mweli wa ikuminomwe wakoyo magakuroku ni St. Peter's Elite Primary School Gilgil, nigefumushia kuyadi kithia shiwafshia parish Gilgil Town Church na kwa uhoro makilia na umete kuhetugira 0711-602-541 na 0725-680-342 kana 0725-824-835 ugehora na baisho na umanyite na nigewa igu wake manyithi ya keu manyithi ya shiogi. Weoleda kule heke menyidia goko. Ogeuka Muranga Road. Nyiba itakuwa kwa plaza. Gorofa ya keli. FM, kiduwe, tukulu umali na wabere. Kukwe kino na ajira ya njipojega. Na kiuge ya kukumiralia. Na nige, no tukura guho. O na hide ya molito. Lili ya mudu ati wana mudu waledete. Goro ya kende inambaga. Na hidu ya tukakuru uho. Tukakumiralia. Nine nine.
Eni rebaru rea wa boi mai ni te na mose so diambo na nekwenda nga hutie nga pa tiga kagake. Pora. Aya, ake to shoki e. Mora tamoega wa kuhe. Ongi wa kuma doge tuere ka. Ongi do fafa ne one kaga. Ongi do fafa ne one kaga. Hallelujah, we motu, yeah. Hallelujah, we motu, oh. Wow. Hey, energy, you want to do that? Guy. Yes, ne guy.
Very sweet. Tu na Moses ni the 13 to kanika to likilia testimony waini wa omo the konhidi wanyitania na ithiri we no to gutumire kule Facebook to do live na kule YouTube whether farodi wa thayo Facebook whether Kigonshi FM Kenya na farodi wa thayo page na kule kuge guothe ratu teithia gukorwo ugishia leo tuma ha Moses tuma halili nuo kakuina na wahota ku succeed na ginya kura tuika we muhuri keyboard wo madero ingi gukonektira hano turaria Yi, ni todo ni nyedete kugosha ngai na kiheo kiwahete ya kumuinira na kuhura kinanda todo ona tiguthomera thomire kinanda apana wow nikyo jira gado niweka guthakaga instrument magathakaga na anointing not about knowledge todo gihuthira knowledge maudu ine magai rege nyu kwaga hukinyire ku deliver kira kyagirire no gihozera anointing nyu ku deliver wow yes eh na kuguona makeri ya mothe gwituika muini no kiterutite nyimbo nyingi muno eh nyimbo ne dutete ona toka ina korabo nado tunite korabo zato na pastor Faith Bogwa tuni tena siku karaoke tuni tena oh yes is that sweet song favor favor ya guy ni favor ya guy na wete kereka ai ni favor aha agishie nebya sihutia to tole hota kule mundu kuthaka shio na romi tena pastor Faith Mbugwa yes tuni tena ke hakuna kama wewe muheshimiwa ni wewe Bwana yes shokera feva ni feva ni feva ane feva yangai na wetekeleka wow bashoko ina neno mwena wa jehia itunawa jehi hau murata mwega wakuhi ati yani murata mwega wakuhi no ngai witu uge wake nduri hindu ngituireka oh it's an amazing song we thank god ashoka ina ruru waku dakro dadha kadigiuga digiuga yes ati wanyombire itare maguru oge shoka ukemotumia oge shoka ukeheshiana neke onguga atene ono boyagia ohone winite gushire rule latest rule latest yes ninite rule latest jino goto kuligena runo ruhutie no ahote jesu no ahote muturire waku no ahote na witu nyahotaga miturire itu ore wo the ogikoro akigerera maundu maritu we kai witu no ahote kumwehereria mathina macio mwa okay yes eje dukure kiliye tarani kiliya no take tumenye wabere odiabu lwe bere heginya studio keri ni ale mutumia na ciana ngone muthuri tari angi gatatu arutaga biashara otobwo nawe rutaga arutaga biashara dure rutaga biashara ke akiyo dim na ore wo kiri kugiya thini wa biashara yo Ndiyo. Ndiyo dajo nile kanizomo weta kwa PCN Gurudito. Na korea gai ake idumire. Na gezie gete kiri kakou. Ni todo kafakudo ratu mwone gai. Todo kudo watu mwone gai adu ni magu itikira. Kuu nikuwa makio nile mizirea kwa nila fatara kurorua. Ni todo regene la kinyaka kanizade murele. Ona regi to nene kanizawe mutituini. Ona regi ni gima practice. Togo shamani ya na anogo kou ikaba kou jika iguru. Irona muiga na ine. Ye, to iga naga iguru muna na anogo. Hey. Yuma practice. Hey. Ye, na haka kerehe zena.
no ruwado kanitha wa gurio dito PCA ni gucokeria elda ciothe gado na na member ciothe na elda Peter Sauce na Sauce Peter na na elda Nancy ni magire na reciria riega riuria ingikigia gakari nigeza mobility yakwe ihuthe na niho hacokire ngiki involve kegosho FM na kinivu arata kinyitana na kigia motokaya wa nigeza mobility yaku ehuthe na motoko cio no ndeithiti to ni ingitwa na kimenya yes motoko uyu yeah apart from hi maundu maria mangimothe yeah no nginya ningio na ningicaririe kanyamu gaku niguo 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 ni kwa gado I taxi yes na nigenaga ngiruta wiro cio ona gutuka uri ona challenge todo he na ma na sisters magiukaga mudu moka negotiate na keno kam kimura thogora ori re ingira ngari ni akora uri ori uikarire kigati ndari na magururi ni kura mura kai kigo mudu aku customer akura ni ku ginya leke ginya hari ya juke agathi na agathi ona he no ngiwire ga kunjugira bu ye ngari turikite kuguru ngari ga turika kuguru gezi go sejia na ke na hawa keria na thimu ri agiuka kurona no ra sejia ku guru no bwa gi ye akiga buya ri na na hake ge gisa jama no to do done te mu dura ora mutwa akiri ku ateri ka wa sejia ka ga ru ku ri de lu lu da akion di ka na akion ire tali e ha no ni agion ni august a go ni on ire tare di mono ye Aliwa dini mo, ona kurete bega. Da dorete, lulu yoka korati mo, dutare maguru no wasaji ya kuguru, no agirebu. Yabo yana ke mama. Wakiwa buniki. Ake tulia we umo wo we kweli. Aya. Modo agi ukana mirigo mi kagathia. Modo agi ukana mirigo. Demora ge higurere buti. Ake higura buti na ake idosi yake. Ni kira keke to ma nume gari ni neke to takuru to do do ak expect ogite izo thondeka kuguru ha yes how is the business business is doing well and that's okay ya gaigado ni do ha wa ginyeti all right yes kiwo kembisho ugeta koneria doreme na mathe doreme na ciana ina wathe ukumira tenjen oregera ashiari arame na ciana ci na mawathe kidea mwana we na wathe avataranga ni kwendo otoguo moigwa ngigati mutumia wako nyanyedete oguo hana na kinyona tha ici nyo ikiria avataranga ni kwendo uko go mwana we na wathe nyara avatara kwendo na agekirwo uduria wothe agekorwa agivatara wona we koguo mwana ucio future yake ni kagirira yes bara he mudrajo livaro ithamurika na bara ni akinyihirie Ano ka bara ni athirire ni ri babara ri no ni dage kuriru mwena ucio ko ka gicoka no dage turago hatu hamwe da ici demo ini munene ndutigirete ngai koguo bara ni ndatiganire ona ngiuka ni kura uraga ona ngiuka ni ngura okay yes oh thank you muno ni muno ni kire message ya ona gutuka da hota kwa gucitho maciothe ati kweli ngai ni arathimaga mundu kugerera mundu uri ungi ni ndathoma undu munene muno cio ni muri jipman kuma kolera dora ni athono wa mugomithi undu iyo testimony ni yangu kenia mundu gutumite ogatene ina bana nyingi muno no ni yangu makania muno ona gutuika musa kindu kia mbere ekire no bara hari yo njira ya gukinya hau ari githau kuma kuria ndei ya baroti thank you so much tabika kama uthi gendo na ndibili yaku grace wa kule kisiri na thengiu muno makiria wana jeremia studio wa kule free area githiria mudo gito odhiambo ni ira muiganu ati eho kigai ni ira muiganu ati eho kigai gutiri hede magi hoto wow thank you muno Moses ugumuthi ukore wa taxi driver yes. Na we muini we muhuri wa kinada na neho ne huragira ndu nyimbo ama music producer wow okay ona isa Bishop Records ore akwa pasta fit bogwa okay ayenwe bidakire yes na we ona dubatara ati maundu maingi ne ngai ni kuhete uge muiganu ni ngai okay kitegi muno mundu ngienda gukunyita mundu ngienda ona nyimbo ciaku yes guhuthira na bereko kana gukunyita tia namba yako ni 0728 540
0728 540 368. Okay. Yes. Thank you so much, Moses Odhiambo. Nĩ ũndũ wa kĩarĩria mwaitũ. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo memenete. Na rĩngĩ ona kaũndũ karĩa wĩna kũnĩkani. Na rĩu nĩ wakĩigua ũyũ ũgwĩtwo Moses atĩkaga wathe wake tarĩ o ũndũ wa kawaida tu. Na ndonaga wathe we. Na ningĩ nĩ ũndũ wa kuondwo nĩ mũtumia wake macio mangĩ motha makariganĩra aruta wĩra wake gaburu wega ũkĩgeithia andũ ũkĩgeithia mũtumia waku rĩu nĩ ngũgeithia mbembe nĩ ngũmwĩrĩte ndĩ mĩtambo-inĩ na nĩ ngũmĩgeithia ĩtagwo Tabitha Wanjiku Odhiambo nĩ ndakũgeithia mũno sweetheart yes ndanjokiagithie twana twakwa Hana Mokamia nĩ gũkuria na Hope Wairimu okay. Yes. Well, thank you so much Mr. Odhiambo. Na nyumete guko engumbere siakago itoraria musonoke kumagasoka gitumure menore kama su embuyonde kiarwara dikagiria 90.6 FM kigoso tu na kigo tu kigo kya magani pradimoneka 90.6 ebuneshira siakuo Yes, I'm here. Okay, go ahead. Why are you going? Why are you going?